Kurumirira uici uria ukoretwo ukihanika thukuru-ini wa Wahundura kaunti-ini ya Murang'a, riu arutani hamwe na bodi ya cukuru uyu ni moete ikinya ria gwikira kamera cia thiri cia CCTV. Kuringana na murutani munene wa thukuru uyu Irungu ati uthukangia wa indo cia arutwo na cia thukuru niguo ucungiriirie moe ikinya riu. Nitwariririe na keitu na magitikira tuciikire no magitikira tuciikire thini wa domu ciao na tukirikanira ti tondu nturenda kumona no tondu nturenda maikare wega matena maundu megutuma magie na thina koguo gutire no horo wa bullying na maundu macio magi tondu kuona maundu maria nake mareka. Mwena-ini wake muikariri giti wa bodi ya thukuru ucio Samuel Mwaniki oigite bodi niyo irokire na mutaratara uyu akiuga nikio kihonia kia mathina maria magomagira mathukuru ma gukomwo. Kuma twekira kamera ici nituonete uthina mbere kana ukuria wa thukuru ino itu ni tondu maundu ma wici maundu ma waganu ta makirio horo wa dawa na indo guthukangio kana ona mundu ria ndawika kaundu koru gatari kega gucina thukuru kana tumautura tungi tutari twega nituonete macio ni mathirite tondu o mundu othe hari arathie ni aronekana ni kamera ino. Arutwo nao matinatigwo na thutha kugathiriria ikinya riri kuria moigite ni itacukia ria mwanya kuona uici ni uhukite kaimana angi nao makiuga kuhitukira kamera icio matinakorwo makinya mario ni arutwo aria angi. Tangu ni camp na CCTV nikazipata sijaibiwa kitu sijaitokwa kitu. Other schools should have the same CCTVs to avoid those immoral behaviors. Arutwo aya ni mahimbiirie kamera ici makiuga ni kiguni hario. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Gathugu.